Bwana asifiwe. Njitagwo Pastor Alan Macharia ndi muhonoku na Jesu ni mulata wakwa. Kurehagira programu yaku ndatumae ku muthenya wa mwambiririo wa gatatu na muthenya wa gatano o kiumia na programu ino ngwiraga igukinyagira kuma guku kanitha-ini wa New Life Impartation Church Goigwa. Na muthenya wa umuthi ni ngwenda tuigue kiugo kia Ngai na kiongo gia kiugo kiu gigwitwo kuririkana. Gwena tuthome maandiko ma Ngai hamwe nawe thiini wa ibuku ria gucokerithia maathani 4 muhari wa 9 na 10 uroiga atiriri: inyue ikaragai mwihugite ona mumenyerere mutikanariganirwo matuko ma mioyo yanyu matuko ma muoyo wanyu mothe ni maundu maria inyue ene muonete na maitho manyu. Na riri menyithagiai ciana cianyu ona ciana cia ciana cianyu uhoro wa muthenya uria mwarugamite mbere ya Mwathani Ngai wanyu kirima-ini gia Sinai. Okay, no nyende witwarithirie na mbere kana uthie withomere maandiko macio uthome na mbere wigue maundu maria marario ni kiugo kia Ngai kana ni kirikaniro kana maundu maria Ngai araria makonie kindu gigwitwo kuririkana kana kiririkano. Uguo niguo ndĩrenda ngwarĩria muthenya wa umuthi na niguo tũgũkorwo tũkĩaria kiumia gĩkĩ ũhoro wa kuririkana kana ũhoro wa kiririkano. Na ngwĩre atĩrĩrĩ, gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩmwe kĩa iria ciĩ hinya mũno ciarĩtio nĩ kanua ka Ngai: kuririkana kana kwaga gukanariganirwo. Na ndirarorire ndĩrona thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩcokeretwo maita maingĩ mũno, o hakuhĩ maita 1000 kĩrĩa gĩkĩrĩtwo atĩ menya ndũkanariganĩrwo kana kuririkana. Kiugo kiu gĩkĩ kuririkana kana kiririkano, Ngai nĩ athũire mũno andũ arĩa mariganagĩrwo. Ngai nĩ endete mũno andũ arĩa maikaraga makiririkanaga, andũ arĩa maikaraga magicokagia meciria mao na thutha, andũ arĩa maikaraga magicokagia maitho mao na thutha, andũ arĩa maikaraga makiririkanaga maundu marĩa magereire, mbara iria mahetũkĩire, maundu marĩa Ngai amahotanĩire kana mahete ũhotani. Ngai nĩ endete na nĩ akenagĩrĩra mũno andũ arĩa maikaraga makiririkanaga kana andũ arĩa matahiuhaga kuriganirwo kana andũ arĩa matariganagĩrwo. Na nĩ wega ũmenye atĩrĩrĩ atĩ kuririkana rĩ nĩ gũcokia meciria na thutha ma kũrĩa umĩte, ma kũrĩa ũhetũkĩire, ma mbara iria wanakorana nacio mũtũrĩre-inĩ, Ngai agĩkũrũĩrĩra ũgĩcihotana. Kũu nĩkuo kuririkana. Ũgaikaraga rĩmwe mũndũ wa Ngai ũgacokagia meciria na thutha, ũgaikaraga rĩmwe mũndũ wa Ngai ũkaririkanaga rĩrĩa waciaragwo, rĩrĩa wareragwo, rĩrĩa warĩ cukuru ũgĩthoma. Tigaga kwĩona tu o rĩu wĩ mũndũ mũgima, tigaga kwĩona tu wĩna thuti na tai, tigaga kwĩona tu wĩ ngari-inĩ yaku ũgĩtwarithia. Nĩ wega rĩmwe kũringana na kiugo kia Ngai ũgaikaraga thĩ ũgacokagia meciria maku na thutha kũrĩa umĩte, ũkaririkanaga nĩ kũrĩ hĩndĩ warĩ mũrwaru, ũkaririkanaga hĩndĩ ĩrĩa warĩ na moritũ, ũkaririkanaga nĩ kũrĩ hĩndĩ wakomaga ũtukũ mũgima ũtarĩ gĩa kũrĩa, mũthenya ũyũ ũngĩ ũgakĩa ũtarĩ gĩa kũrĩa. Nĩ kiugo kia Ngai na nĩ Ngai guikaraga ũguo rĩmwe ũkaririkanaga kũrĩa umĩte na marĩa ũhetũkĩire. Nĩ wega menye atĩ kĩririkano kĩheaga mũndũ hinya na ũmĩrĩru na mwĩhoko mũnene mũno. Kĩririkano kĩheaga mũndũ hinya, kĩheaga mũndũ ũmĩrĩru na gĩkahe mũndũ ũrũme wa maũndũ. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ, ũngĩririkana nĩ kũrĩ hĩndĩ wahũtie weta Ngai agĩũka agĩkũhe gĩa kũrĩa rĩ, ũmũthĩ ũyũ ũkorwo wĩ thĩna-inĩ mũna rĩ, kĩririkano kĩu gĩgũtũma ũgĩe na ũmĩrĩru, gĩgũtũma ũgĩe na ũcamba, gĩgũtũma ũgĩe na wĩtĩkio na ũmenyo wati ona ũmũthĩ Ngai no egũka. Mũndũ wa Ngai ndĩrenda gũkũruta mũthenya wa ũmũthĩ na kiumia gĩkĩ ũhoro wa gũtuĩka mũndũ wa kũririkanaga maũndũ, ũhoro wa gũtuĩka mũndũ wa kwaga gũkanariganĩrwo rĩrĩa rĩothe ũgũtũũra na matukũ marĩa mothe ũgũtũũra. Nĩ wega wĩikare ũkĩmenyaga atĩ kũririkana nĩ kiugo kĩa Ngai gĩathanĩte gwĩka ũguo. Kũririkana rĩ kũhotithagia gũtiga kuona maũndũ marĩa matangĩhotekeka, ũkambia kuona ũhotekeku wa maũndũ. Wĩigua kũririkana ũrĩa gwĩ kwega, no wĩigua kĩririkano ũrĩa gĩ kĩega. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ wa Ngai ekũririkana, hĩndĩ ĩrĩa gũikara thĩ ũkaririkana, kũririkana kũhotithagia mũndũ gũconcentrate na maũndũ marĩa
na kwaga concentrate na maundu maria metagwo impossible ukambiriria gwitikia ati maundu mothe no mahotekeke angikorwo ni ndiraririkana hindi ndari thina-ini Ngai akiruta hindi ndari hatikaini Ngai akihatura kuririkana kuu gwika gugutuma Ngai akuhe hoti munene muno wa gwitikia maundu maria matangihotekeka ati ni mekuhotekeka kana ati no mahotekeke. Ni wega muno umenye ati Ngai ndauga ni endete muno andu aria maririkanaga na agathura muno andu aria mataririkanaga. Kiugo giki ri ndiarorire ndirona Kigiriki meaning yakio Kigiriki makigeria gugitaura iroiga ati ni gaining strength, overcoming pain and moving forward. Uguo ni kuga hindira mundu araririkana ni agiaga na hinya, hindira mundu araririkana ni overcomaga maruo, ni hotaga maruo, ni hotaga mathina maria uragerera. Hindira mundu araririkana ni athiaga na mbere na maundu maria areka na maundu maria arenda gukinyira kana cionekiria arenda gukinyira. Uguo kuririkana ni kwega, ni kwa mwanya na ni kwa bata. Na arikorwo wahoya Ngai umuthi umwire Ngai undeithie nduike mundu wa kuririkanaga. Mwathani undeithie kuma umuthi nduike mundu wa kiririkano. Ngwire atire ihia riria inene muno mundu angika kana mundu wekaga guku muhuro uyu wa riua ni hindi ria twariganirwo. Hindi ria twariganirwo Ngai ni arakaraga ni ithui. Hindi ria twariganirwo Ngai ni onaga tutari andu wega, tutari andu akinyaniru. Na reke ngwire atiriri ni kwari kiriganiro no gitume kana ni gitumaga Ngai anine bururi mugima, Ngai anine family ngima, Ngai akunine we na anine muturire waku kana na akuhukie na ruciaro rwaku ni undu wa kiugo kuriganirwo. Kiugo kuriganirwo giatumire bururi mugima wa Israeli kana rurire runene muno rwa Israeli runino ni Ngai na ruthirire weru-ini ni undu wa kuriganirwo. Andu aya marutitwo thina-ini, andu aya marutitwo ruo-ini, andu aya marutitwo hatika-ini, Ngai akamarowirira mbara nyingi, Ngai akamahe uhotani munene, Ngai akamehereria maruo, marora Ngai akamahonia, mahota Ngai akamahe gia kuria, makigerera maruo maingi maingatwo ni thu, makuhiriria kunyitwo Ngai akaringa kiama, manyota Ngai agatuma ihiga riume mai makanyua. No kiugo ni ati umuthi umathie macemania na moritu matiaririkanaga ira kuria turahotanirwo, matiaririkanaga ira uria turahaturirwo. Wira wao wari gutetia Ngai. Ngwenda gukwira umundu wa Ngai maita maingi muno Ngai ni anogagio ni prayer items na risi ria ukoragwo nayo hingo ciothe no kuhoya. Nduri hindi uthiaga mbere ya Ngai na kuririkana kwa maundu maria ugereire na kuririkana kwa iria Ngai akuhotanĩire. Kuririkana ni kwega muno na kiriganiro ni undu muru muno Ngai atendete na utakenagia Ngai na no utume murano na Ngai ona kana kugia na kuu kuninwo ni Ngai. Ngwira ati kiama giaku kia ira kiagerio ni gukurehithiria uhotani umuthi, kwagio ni gukurehithiria wira muthenya wa umuthi. Kiama giaku kia ira undu Ngai aragwikiire ira, undu Ngai agwikiire miaka iyo ugutuma kana wagereirwo ni gutuma umuthi wigira na hinya, wigira na uhotani, wigira na breakthrough. Mundu wa Ngai ugwitwo Daudi tukirikiriria hindi iria oragaga Goliathu, kiria giatumire agie na ucamba na hinya ucio wa kuhurana na mundu ucio waremete jeshi nene muno ya Isiraeli ni kindu gigwitwo kuririkana. Athire akira muthamaki, nie ni nguririkana ndi ruru-ini ngirithia mburi cia baba, hiti na njui ni ciokaga na ndacinyitaga ngacihihinya uguo igakua, uyu noyo nginema. Uguo mundu gwitwo Daudi agiire na uhotani wa kuhurana na Goliathu ni undu wa kindu gigwitwo kuririkana, mbara iria wanarwo ukahota, kuria Ngai anakugeria ukaumira ugatuikania. Uguo mundu wa Ngai ndiroka ngwire ati thina uria uragerera umuthi ni tondu we nduririkanaga. Hingo ciothe uguaga mbere ya Ngai na kieha na ihoru na kumutetia, no nduririkanaga. Umuthi tathie rika yake wire Ngai ni ndaririkana hindi wahaturire hana, ona riu ni njitikitie ni ukuhatura haha, na weka uguo ni ukwigira na uhotani munene. Njitikirie tukinyia hau muthenya wa umuthi no umenye ati muthenya ucio ungi turathio na mbere na ndumiriri ino na ni ukurathimwo ni Ngai. Reke tuhoe. Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu ndathiriria muthikiririe na mwiroreri uyu wake watabarirano yaku ndatu mai kirathimo giaku wega na utugi waku murathime mwende mukinyirie wega na utugi waku na umuteithie guikara akiririkanaga na kwaga ukariganwo matuko mothe ma muoyo wake thiini wa ritwa ria Jesu twahoera tucokia ngatho. Amen. God bless you. Tuonane muthenya ucio ungi.